Haria hothe ungikorwo ri ceceni ni ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ngwiraga ino ni ceceni iri rathira mbere na gutongoria ceceni ciothe iria cikoragwo cikimemerekia na ruthiomi rwa Gikuyu. Twagiuka niguo tukote gutamburukiria mohoro ni amu ndakirora thaa yakwa ithana rio rihanditio ro wega ritwa riakwa ni Mwiruri John Mo nake mutauri witu na njira ya ciiko ni Susan Kibe. Na niĩ Ngeto Wanjiru wa Mora. Nĩ mũthenya mwega wa tariki 19 mweri wa gatatu mwaka ni wa 2019 tukehoka ati ni watindia thayu. Kama nĩ maratukuharĩria hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ati Susion nĩaugĩte arimũ arĩa marĩ thukuru-inĩ cia mũingĩ matirĩ marataũkwo wega nĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo. Thirikari kũrio ĩtabania ũthuthuria ndeto-inĩ ĩgiĩ ũici wa kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 21 harĩ waki wa ndemu ya Kimwere na Alor. Naho kimwana kimwe gukorwo gikiuraga mwendwa wa nyina. Mihuko iri a Kenya makoretwo makihuthira handu-ini ha Minyore. Thirikari kuga ndigukorwo ikihuthirwo kwambiria tariki 31 mweri-ini uyu wa gatatu. Oho turiona ciĩgiĩ mathako tugitamburukirio ni Ken Maina. Noho turiona gikabu kia wonjoria tugitamburukirio ni Wanjiru wa Ngata. Itikira kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mutamburuko witu wa mohoro. Neikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuharĩrĩria. Tukiambĩrĩria ni ati miaka ĩrĩ thutha wa thirikari kugera ruhonge rwa maria maturigicĩirie kunina uhuthiri wa mihuko ya Minyore. Riu ruhonge ruru ni rwanĩrĩire kwaga kuhuthirwo kwa mihuko ĩrĩa a Kenya makoretwo makihuthira handu-inĩ ha Minyore niyo non-woven polypropylene kwambiria tariki 31 mweri uyu wa gatatu. Kuringana na ruhonge rwa Neman ati mihiko ino ndikinyanire ikero noguo mundu ndangikorwo akimihuthira kwa ihinda iraya undu uria uratuma uhoro wigie guteo kwa mihuko ino ukorwo uri ugwati kuri maria maturigicĩirie. Riu mundu ugwitwo Wanjiru tondu utahuthagira ciondo riu ngwiciria gaka no kahinda kega kiondo kiria wakorwo gite ukorwo ukimenya kuria kiri ngoro ndigitha giakwa ndigwetha muno tondu ni huthagira ngithii thoko. Tugithie na mbere ni ati murugamiriri munene wa kiama gia gutetera ihoto cia arimu Nathanwell Wilson Sosion ni augite arimu thukuru-ini cia muingi matiharĩrĩirie gukinyaniria mutaratara mweru wa mathomo kuona ni urakorwo utekumenyekana uria uthiete na mbere. Ona kuri uguo uria urare minister wa githomo niwe Amina Mohamed akiaria ari mbere ya kamiti ya bunge ĩgiĩ githomo ni ugite ati mutaratara uyu no guthi na mbere na gukorwo ugikinyanirio guku bũrũri-inĩ kuria ninge augite thirikari ni haririe gukorwo igithikiriria mundu oro wothe ungikorwo uri na undu uguteithiriria mutaratara uyu gukorwo ukiagira makiria. Kama wanya guthi ari na ici makiria. Akĩaria na andĩki a mohoro wa wabici nene cia kĩama gĩkĩ gũkũ Nairobi, Sosion nĩ augire wagi wa ũkuruhania wa arutani thĩinĩ wa mogarũrũku maya ma mũtaratara ũyũ wa mathomo bũrũri-inĩ nĩ ikinya rĩmwe na rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ũhotomu wa mũtaratara ũyũ wa mathomo. Makĩria ma ũguo harĩ riboti ya kĩama gĩkĩ na ĩrĩa ĩkuruhanĩtie ũthuthuria wa ũrutithia wa wĩra wa mũtaratara ũyũ thĩinĩ wa kaunti 37 bũrũri-inĩ, na atĩ nĩ ĩmenereirie thirikari nĩ kĩrĩa yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩtindĩkĩrĩria ũrutithia wa wĩra wa mũtaratara ũyũ hari arutani ona matari na umenyo wigie. This matter of curriculum, and particularly we chose one area, teacher preparedness for the implementation of the competency-based curriculum, and of course the 4 questions done by the research department. We wanted you to consume these technical facts because education is not politics. It is not construction of a building. It is bequeathing our children of knowledge. And so a curriculum that we adopt must be good for the country and the citizens.
Ona kuri uguo we Sosioni ni augire utarutani matirahurana na mutaratara uyu wa mathomo ta uria aingi makoretwo makiuga kuona ukiria marenda ni wihariria mwega mbere ya guambiriirie na oho ukuruhania wa nyititemi yothe thiini wa thekta ya mathomo bururi-ini. Mangi ma mareta ma kiama giki kia arutani kia KNUT thiini wa riboti ino ni wagi wa ukuruhania wa muingi mbere ya wambiriirie, wagi wa miako miega ya mathukuru na undu umwe na wagi wa mabuku ma guthomithia hari mutaratara uyu bururi-ini. Makiria maguo kiama giki ni giretete ni kiria kiugite ni ukuruhania wa andu kuma nja wa bururi wa Kenya thiini wa urutithia wa wira wa mutaratara uyu handu ha kuiyukia kanya kana gukorwo makinora arutani bururi-ini niguo gukorwo magitindikirithia urutithia wa wira wa mutaratara uyu na uria urahutia ciana cia bururi uyu. Ona gwata ung'ethaniri uyu wa mutaratara uyu kuma kuri kiama giki kia arutani kia KNUT, Minister wa nahau kabira wa mathomo bururi-ini Amina Mohamed ni amenyithirie kamiti ya bunge igi mathomo muthenya wa umuthi ati thirikari ni ihotete gutigirira ati mutaratara uyu ni watungana ta uria ari niguo rikoretwo riri riendekithia rĩa thirikari muno igitongori ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Riboti ino ya kiama giki kia arutani bururi-ini yukirio riri kiumia githiru George Magoha na uria utanyitwo korwo agituika minister wa mathomo bururi-ini arakorirwo akiuga ati ni aranyita baru mutaratara uyu mweru wa mathomo bururi-ini kuona ati ona ni ucereirwo kumana na ati mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro arĩ nĩ bũrũri ta Rwanda ũndũ ũmwe na Sudani ya mũhuro nĩ marĩkĩte gũkorwo makĩhĩmbĩria mũtaratara ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bũrũri wa Kenya ũtarĩ na wĩkĩte gũkorwo ũkĩũhĩmbĩria mũno kumana na umithio ũrĩa ũkorwo ũkĩrehe thĩinĩ wa thekta ya mathomo bũrũri-inĩ. Mũtaratara ũyũ wakorirwo ũkĩambĩrĩria ũrutithia wa wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ kuria minister uria urari thiini wa minister no ya mathomo no Amina Mohamed akoretwo acokene na thutha hari urutithia wa wira wa mutaratara uyu akiuga ati thirikari ndiharirie ukorwo ikiambika mutaratara uyu, undu uria wakorirwo ugitungio ung'ethaniri munene nginyagia ni mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, undu uria watigire minister uyu atari na wikite ukorwo akiuga ati thirikari ni yari cemba ukorwo igitigirira ati mutaratara uyu no wakorwo ukirutithio wira gicunjĩ kia 100%. Gikuyu TV hwaini Jeta Kamau Wanyaguthie. Thank you mwandiki witu wa mohoro Kamau Wanyaguthie ni undu wa riboti. Tukithina na bene ati Senator wa Narok Ledama Olekina ni oritie DCI George Kinoti mari ngwataniro na honge iria ingiria cikorwo cikihukia kana cikihurana na ngukumio matabania uthuthuria mukinyaniru ndeto-ini egie wici wa kigina gia ciringi bilioni 21 iria ciakorwo cikiyo hari kigina kia waki wa demu ya Kimwele Orodumwe na Alolo. Oho Olekina no amenereirie munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ni undu wa kiria augite ni gukorwo agitetia wira wa DCI na udumwe na gutetia maundu maria DCI afati gukorwo agithingata riria ari wavicini. Police Service Act 2011 functions of the DCI are clearly established. Ya kwanza ni forensic investigation on matters economic crime. Sisi tumesema kama viongozi na mimi Ledama kama senator, mimi nitapigana ufisadi na anamwambia bwana DCI tuko na wewe, tunakusupport na bwana DPP tunakusupport, weka hao wezi wote ndani. Aikari kuma county ya Samburu marathie na bena kuhinyereka ng'aragu kumana na wagi wa mbura wa kahinda karaya. Na kuringana na mutumia murugamiriri wa county iyo ni ati makiria ma andu 150 aria aige ao ni atumia, ciana undu mwe na andu akuru nio makoretwo magumirwo makiria ni ng'aragu ino. Wanja wa Muru na riboti ino makiria. Niguo maundu mahana guku bũrũri-inĩ thutha wa kwaga mbura kwa ihinda, undu uria utigite andu a kuma kundu na kundu guku bũrũri-inĩ gukorwo makigumirwo ni ng'aragu. Watu wameumia zaidi kutoka north, kutoka east na part moja ya central iko shida kabisa. Answa north na east, mambo ya maji pia watu wamekosa maji. Kuringana na murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Samburu uria ni Mason Leshomo ni atariirie ati ng'aragu ino ni gucungiriria arutwo gukorwo makihinga thukuru tene ni kwaga mai ona kana irio. Mashule tuko tayari kufungwa kwa sababu ya kukosa maji.
Kũringana na Mason, atumia, ciana na andũ akũrũ nĩo makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩno amu matirĩ na ũhoti wa kumĩra kũndũ kũraya magĩthiĩ gwetha maĩ na kana irio. Oho nĩ orĩtie thirikari nene ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũtũma ngari cia maĩ matũũra-inĩ maya nĩgetha makorwo makĩhũrana na ng'aragu ĩno wakamũiria mbura yurĩte. Maji na ile kitu tunaomba kutoka maji kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu atatusaidia. Tungepata kuomba serikali atusaidie na hii trela hizi za maji ndio yaanze kupelekea watu maji. Ngiribotera Gikuyu TV, Jeta Waja wa Moru. Thengio mwandiki witũ wa mohoro wa nja wa Moru nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ riboti nĩ ngĩ nĩ atĩ ambunge nĩ morĩtie ministry ya kĩgĩna ĩkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna gĩa CDM hamwe kana gĩa CDF o hamwe na mbeca cia ciama. Makiaria abunge aya ni maugite ati ni makoretwo makigiika muno kuona ati matikoretwo makiamukira kigina gia CDF ihinda riria riagereire ona thengi wakio gukorwo kirikiria gibatie gukorwo gigitwarithia icigo bunge na mbere. PS wa ministry iyo no Nelson Gaicũhia augite gwa kahinda gaka ofici yao ndire na mbeca kuria mehotorete kuria kahora kahora. Ndeto ile abunge monanitie kwaga kuiganira. Can the Treasury come up with a projection that will show that they have intention of clearing these amounts that are owed to political parties, CDF and any others? It should be demonstrated by coming up with a projection to show that within this period, the amounts that are owed should have been paid. That will show a good intention from the Treasury that they are not just shutting down whatever arrears are pending. About the commitment of maybe something, I want to say even when it comes to equalization fund, we still have arrears. CDF, we still have arrears. When we come to political funds, we still have arrears. We are aware to that. It's only that we can't give what we don't have. And Treasury doesn't have a good reason not to comply with the Constitution and the legislation that has been enacted by this Parliament. And we would plead with the Treasury to come up with a program of how they are going to pay out the arrears to the political parties. Otherwise, failure to comply would almost indicate that we will be stifling democracy. Na riboti ono gutuhe kanyaga kwamba guikiria oro hanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria keri kogwo ndukae guthie kuraya. Ungenda gukorwo kiaraniria hamwe na ithui no ukorwo gitwandikira ndumiriri nguhi kwitukira igifugu mugwanja 2189 gifugu 311 kana thiini wa ng'enda cia kiru Facebook ni Gikuyu Television na thiini wa Twitter ni TV_Gikuyu. Ndukae gukorwo githi haraya ni tugucokereria thutha ihinda ritarĩ riraya.